nyina Mwangi wina ciana cigana iria Ngai akũrathimĩte nacio? Ndina ciana 13. 13 iria ũkuĩte na ndeo yaku? No the muoyo gũtirĩ ũkuĩte, koguo nĩ njokageria Ngai. Wow, ciana 13 especially thĩinĩ wa generation ĩno prophet rĩ, angĩkorwo niĩ twakwa Olivia na Blessing rĩu matindaga mahiũhĩtie mũtwe rĩ, nyina na ithe wa Mwangi 13 kũi congratulations amba ũngeithie we nĩ ũkona Ngai na we no kaithie wĩrĩtwo ingĩra we thiĩ aya angĩ tũgĩka atĩ rĩu nĩ ũrĩ wagĩa na experience ya kwĩhe mwana hĩndĩ ĩngĩ? Nĩ ciana ciakwa ciothe ngĩrĩire mũciĩ. Tondũ nĩkĩ tuge na mũtumia nyina Mwangi atumia itu nĩ maragia ũhoro waku from the horse mouth makaigua nĩ ũragĩa ciana mũno, wanaigua kamũgweto mũno. Maugaga atĩa? Makaria ũru. Makoiga atĩa? Mũtumia ina hau ũtarĩ hakiri ũteciragia wega. Te mũtumia ũtarĩ hakiri ũteciragia wega. Agĩa ciana ihinda rĩrĩkũ nĩ kuona atonaga nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ, no rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ. Tũmaiguire kũu gĩtwara kũna mandagĩtahĩka mũndũ ihinda ingĩ ũru mũno. No ũtahĩke ĩkana ũkĩnyue indo ingĩ cia gwĩtũmwo kĩendece. Ũhoro ũcio Nĩndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyitana hamwe na ithi kuma hĩndĩ twambĩrĩrie mwaka wa 2023. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũhotete gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tũgakĩra andũ aingĩ nyũmba nyingĩ makĩria ũrĩa twabangĩte. Na nĩngwenda gũcokeria mafans othe a Ngugi wa Karanja MC TV ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtũhoera, gũtũhe mbeca nĩgetha tũhote gũkorwo twĩka project icio ciothe. Nĩ ndamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Rĩu nĩ twakinya mũico wa mwaka ũyũ wa 2023, tugagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. O ta mũtugo ta family ya Ngugi wa Karanja MC TV the Mũrĩo family, nĩ tugaga tũkĩhinga mwaka nĩ tũgũkorwo tũgĩatuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra Christmas na njĩra ya gũkorwo tũkĩmatuga na mĩtu na mĩcere na cukari nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩa Christmas na njĩra njega. Na nĩho tũkorwo twĩna mũbango wĩtagwo Adopt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ atĩ we wĩ hau ũrĩ no ũhote kuga atĩ kwĩna family ĩmwe karĩa Christmas nĩ tondũ waku. Ũtũhe ũteithio ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ matũra kũngĩtũteka, nĩgetha tũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre andũ aingĩ matũra kũngĩtũteka. No tũgũrĩre mũtu, no tũgũrĩre cukari, no tũgũrĩre mũcere kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte, tondũ tũrathimĩtwo ũndũ ngũrani ngũrani, nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩtũteka. Namba itũ ya gũtũmĩra ũteithio waku nĩ 0794 308 645 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩtũteka. Merry Christmas and a happy new year. Nĩndakũgeithia we mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũna mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo kana kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩka. Ngai nĩ akũrathimĩte na agagwĩka wega. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ranyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo. Ĩno nĩ wadi ĩtagwo nĩ Kĩnyona Kĩiria Ngoro. Gũkũ nĩkuo Kĩiria Ngoro, nĩkuo ngoro yairĩire gũkũ tũrĩ. Na nĩkuo tũkire gũkũ kwa nyina na ithe wao. Kwa nyina na ithe wa Mwangi nĩkuo tũkire gũkũ. Na o tũrĩa mũĩ twĩ thĩinĩ wa msimu wa Christmas, na hĩndĩ ya Christmas nĩ njĩra ya extend wega wa Ngai kũrĩ andũ arĩa tũngĩhota gũkinya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ kwa nyina na ithe wa Mwangi ĩta njĩra ĩmwe ya gũkũmera Ngai nĩ akĩmendete. Na aĩkorwo mwaka ũyũ nĩ ndũnganĩte na andũ the powerful couple of the year, nĩ ngiuga nyina na ithe wa Mwangi nĩ mabatiĩ gwĩkĩrwo kabica handũ ũguo gathi gacurio State House ũguo gekĩrwo hau ũguo nĩ tondũ nĩ andũ a magega. Nĩ ngũkwĩra nĩ tondũ wa kĩ, but twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, twambie kwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere kũrwo gĩtuonie na njĩra ya gũtũ support na njĩra ya gũikara hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũkire kũndũ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na family ĩno. Ĩno nĩyo family ya mbere kũgomana nĩgetha makorwo makĩona wega wa Mwathani, ũrĩa Mwathani tũtambĩte nĩgetha tũke gũkũ. Na ngĩũka gũkũ ndikĩrĩ iki, no mbere ya gũtuĩkaga mũkini wokaga na ũhoro gũtuĩkĩrwo nĩ ta ndĩroya rũracio gũkũ rĩu nĩ ta rũracio mũkĩte. Rĩu okini inyuĩ mũkaga na ũhoro, twĩna ndungata ya Ngai ĩtagwo Prophet Peter K haha ahoreire ta kaihũrĩirwo. Tũgeithie ndungata. Ndamũgeitha eroreri a TV ya Ngugi wa Karanja, nĩ niĩ Prophet Peter K, itũra rĩrĩ rĩa Gwetota.
Kiria Ngoro. Kiria Ngoro ndirĩte no nĩ itũra rĩega na irathime. Nĩ kũndũ kwega. Thank you Prophet Manake na thank you so much for honoring na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twĩna CEO wa Train Africa Mr. Simon na mwanĩrĩ tũtina microphone nyingĩ wa kwanĩrĩra mĩgambo ĩkora. Mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja, niĩ njĩtagwo Simon, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa, na ngenete gũkorwo gũkũ Kiria Ngoro. Twĩna director harĩ ũguo wa Train, ndũgĩtũgeithia Steve? Thank you. Eroreri ya Ngũgĩ, karibuni gũkũ gwetwo Kiria Ngoro. Ithuĩ citu twatuĩka tinjirũ. Thank you. Gwetirwo Kiria Ngoro nĩkĩ Daddy ithe wa Mwangi? Ngaigua gwetirwo Kiria Ngoro nĩ rĩrĩ gũtiarĩ kũru tondũ yarĩ njĩra ya andũ moimaga Kangema hingo mĩaka ĩyo ya tene hingo ĩyo gũtiarĩ ngari nyingĩ kana gũtiarĩ ngari na njĩra nguhĩ, koguo njĩra ĩrĩa yatũrĩkagia kuma rĩngĩ Kangema kana kuma Nyerere mokagĩra rĩu na hau rĩu hau naho Kiria Ngoro rĩ harĩ gĩthaka rĩu gĩthaka-inĩ kĩu rĩ mũndũ akiumĩte thabarĩ okũrĩa no kwenda kũhumũka eteithie no amenya rĩu agĩkinya hau akaigua rĩngĩ hihi nĩ aritũha nĩ ekwenda kũhũtha rĩu agagĩtonya o hau rĩu arĩa angĩ magĩkĩhĩtũka rĩ kana atũngana na mũndũ na hau ũguo rĩ akamũria harĩ andũ watũngana nao hihi na kũu njĩra-inĩ kamwĩra rĩngĩ andũ arĩa ndatũngana nao rĩ ona harĩ Kiria kĩa Ngoro rĩ nĩho ndona twatũngana nao ũkĩtwo Kiria Ngoro rĩu karĩtwa gakĩambĩrĩria rĩu rĩgĩtuĩka rĩu inyuĩ rĩu ũngiuga itũra rĩaku nĩ Kiria Ngoro? Kiria Ngoro, yes. Okay. No na gekeru gaka ndangĩira ngoro ũyũ rĩu rĩ thank you ngwĩciria nĩ wakinyita ũhoro wĩgiĩ Kiria Ngoro. Haha twĩna Ann geithania uga rĩtwa rĩaku Ann. Nyũroreri ya Ngũgĩ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann na nĩtũkenete nĩ gũka gũkũ kũrora twana tũtũ na mamu wao. Thank you. Kirote? Habari zenu? Nzuri sana. Kwa majina naitwa Irene Kirote na tumekuja leo kutembea huku. Keep tuned. Thank you. Rĩu nyina Mwangi ndũgĩtũgeithie rĩu nĩ niĩ nĩngĩkũrutĩire ũira wa ngoro yakwa ndagĩkwĩra ũrĩa njikara rĩmwe nĩ ihonokaga rĩmwe ngagwa no Ngai no akĩndeithagia gĩtũgeithie. Mwathani aroco. Amen. Tũmakwa njĩtagwo nyina wa Mwangi mũndũ wa Mbũi. Niĩ nĩ ndahotwo nĩ ũhoro wanyu ndarĩgonire ingiuga nĩ tondũ ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩkwanjĩrire rĩ ndakoretwo hĩndĩ ndagĩa mwana ũyũ ũguo ngoro yakwa ĩkĩhana ta yamba yaigua ta ĩngĩcoka kamuoyo hanini kũringana na hali ĩrĩa ndarĩ mũndũ warĩ mũhinyĩrĩrĩku. Kawarĩ hali ĩrĩkũ? Ndarĩ hali hinyĩrĩrĩku tondũ nĩ wagĩa mwana ndũrĩ kĩndũ na hĩndĩ ĩyo ndiuga kũgĩa mwana ndirĩ kĩndũ ndeigĩire ndarĩ na ciringi ngiri ĩmwe tu koguo by the way na ndagĩrĩire mwana nyũmba tondũ ndekire mathabu ngĩona atĩ ndaima haha ndathiĩ thibitarĩ. Mwana ũkũgĩa nyũmba atĩa? Ta tũhe ũhoro rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Iyo kawaida ũrĩa mũtumia agĩa ateithĩkaga na ũhoro ũgathira. Wĩ iki hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndĩ wiki hĩndĩ ona ndiakĩte nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno yarĩ haha twamĩakĩte rĩu igũrũ yarĩ na maratathi tondũ mabati nĩ marĩ matũrĩkangu mũno nĩoiraga mũno. Ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ruo rwanyitire niĩ ndekire mathabu ngĩona niĩ ndingĩhota kuma haha thikĩgumo tondũ ndathiĩ kĩgumo rĩ megũthiĩ kũnjĩtia mbeca megũthiĩ kũnjĩtia indo iria cingĩraga mataneti na ndirĩ na ndekaga mathabu ngona gũtirĩ mũndũ ona ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ũrĩa gwakĩhanĩka na njĩra nguhĩ ndũhe andũ gakinyaga ũgakorwo na thĩna nginya ũrahana ta ũrenda kũgia andũ yani rĩu ũgatuĩka mũrigo kũrĩ andũ tondũ he mũndũ aigua nĩ wagĩa mwana arigua atĩ gũteciragia kaĩ hakiri ciaku cikorwo ciĩkũ ũguo ũgakora mũndũ ũngĩgũkuhĩrĩria nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũgatũmire ndĩkore ndĩ wika. Ũtanathiĩ na mbere nĩgetha mwĩrori akorwo akĩmenya rĩ nyina Mwangi wĩna ciana cigana iria Ngai akũrathimĩte nacio? Ndĩna ciana 13. 13 iria ũkuĩte na ndeo yaku?
no the meme we gutiri ukwite koguo ni njokageria wow ciana 13 especially thĩinĩ wa generation ĩno prophet rĩ angĩkorwo niĩ twakwa Olivia na Blessing rĩu matindaga mahiũhĩtie mũtwe rĩ nyina na ithe wa Mwangi 13 kũi congratulations amba ũngeithie we nĩ ũkona Ngai na we no kaithie wĩrĩtwo ingĩra we thiĩ aya angĩ tũgĩka atĩ rĩu nĩ ũrĩ wagĩa na experience ya kwĩhe mwana hĩndĩ ĩngĩ nĩ ciana ciakwa ciothe ngĩrire mũciĩ ciothe ũgĩrire mũciĩ nĩ ndagĩtarĩ wĩtaga kana nĩwe wĩbangaga wiki ũkagĩa ciana no ũgatinia nĩ njogu ĩtinagio no ũgatinia no koha no karĩkĩrĩria ũrĩ o iki owe na hinya prophet Edukata gũtuĩkaga nĩ ciana cia ciatuĩka atĩ ciana cia Israeli rĩ atĩ nĩo mehithagia ciana na ihenya mũno na matiakoragwo mena thĩna atumia akĩhimbirania ndagĩka ithatũ we nĩ ithatũ kana igĩrĩ thank you reke generation ĩno rĩ kuona matuko-inĩ mayo kona mũtumia ena ciana 13 nĩ kĩrathimo kĩmwe kĩnene hihi na nĩ tũkwenda gũcokia rĩu ciana ciothe o mwana wothe wĩheithagia ũrĩ o wiki ndĩrĩ o wiki no ndamenyaga rĩngĩ ekoraga atĩrĩrĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ ũnyitĩre haha kaumire asa iyo mwana nginya ngimutanĩtie indo ciothe na ngamuthaya nĩ ndĩramũtwarĩra ngamũranjigĩra na hau nĩgetha nawe ũgĩbange ũguo ũngĩ we ũkoragwo kũ ndĩ toro yarĩ mũtumia araheo bara wĩ nyũmba ũrĩ o toro no hwaĩ ona hwaĩ akatũrugĩra tũkarĩa ona hingo ya gũtindĩte o handũ rĩngĩ oima kabarũa rĩu na tũkarĩkĩrĩria wega na andũ magathiĩ gũkoma koguo rĩu ndagĩka ya kwanjia kwĩgia-rĩ ona rĩngĩ niĩ ndĩ toro we wĩ toro we na athuri anga tũkoragwo tũmbĩtwo na thamiri very strong mũtumia ena ruo na kũrĩa ũguo no kwĩka andũ kona ruo mũndũ ũtarĩ ruo ndũkana no aregia na gũkũ ũguo no ithe wa Mwangi akinyĩte mũrĩngĩti harehe ihoro na akagucio ũguo rĩu ona rĩngĩ nĩ gũthitũka ngakĩigua mũndũ ũranjĩta ũka woye mwana rĩu ngagĩũka ngakĩona kweri nĩ agĩũkire rĩu na niĩ ngakĩamũkĩra tu tondũ rĩrĩ agĩũka agĩũkĩte ndangĩkĩhingĩrĩrio ndangĩhingĩrĩrio nĩkĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na nĩ Ngai ũcio nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai we nĩ ũthiaga kiriniki rĩmwe rĩngĩ wamenya nĩ wohanda nĩ ũgũthiĩ kiriniki nyina wa Mwangi ũkũigua imenete nĩkĩ nyina wa Mwangi weciragia nĩ ũkuoha nda tondũ hĩndĩ ndathire kiriniki ya family ndathire ngĩkorwo ndanyitĩrwo nĩ pressure koguo hĩndĩ ndacokire gũka ndĩcirĩtie nĩ ngũthiĩ kũrorwo ngĩambia kũigua ndĩraigua ngĩthiĩ kũrorwo ngĩkora nĩ ũguo na ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno koguo na ndiacokire gũkanathiĩ mbere nene nĩ heragĩra Ngai tondũ nĩ ndakinyĩte kũũria ciũria nyingĩ mũno na ngĩũria Ngai tarĩ mũndũ wa kawaida ciana ici kaniĩ ona nĩ ngona ta ndakĩgũrũkire tondũ rĩrĩ ciana ici nĩ cingĩhire na niĩ nani ndirora thĩna ũrĩa ndĩnaguo no igua ndagĩa mwana mĩeri ona ndĩngĩthira itacokete wĩra itathiĩte kĩbarũa tondũ we wĩra waku nĩ kũrĩmĩria ũrĩmagĩria ciana nĩ kũrĩmĩria ciana mũgũnda witũ ũguo ũrona kuma nginya harĩa ũigana ũguo na tũkĩrĩ andũ atatũ tũgayanĩtio mũndũ ũmwe tũgacunjĩ gaka koguo ona korwo no kũrĩma irio rĩ rĩu ngota kũrĩma irio ingĩrĩo nĩ ciana mĩeri ta ĩtatũ aca rĩu no nginya ũkorwo nĩ ũrathiĩ wĩra wĩna handũ wona kanyamũ no nĩ ũkorwo nĩ ng'ombe tũtirĩ koguo rĩ ona okorwo nĩ kĩndũ ta iria rĩ nĩ ũgakoraga nĩ ũragũra iria o rũcinĩ na rĩngĩ ona rĩkaga rĩngĩ ndũrĩ na mbeca irĩkũ ndũrĩ na mbeca ici we ithe wa Mwangi arutaga wĩra ũrĩkũ niĩ na niĩ rĩ nĩ tũtue mahinda marĩa ndekorire twĩna ũyũ rĩ kana mbere-inĩ ĩyo ti ũyũ mwĩte babe mwĩte babe nĩguo nĩ babe ti ndekorire twĩna ũyũ tondũ hingo ndarutaga wĩra Nairobi na warĩ nĩ ndĩ license ya ngari
koguo wĩra ũrĩa twarutaga rĩ warĩ wa driving wa gũtwarithia ngari, yani gwĩka atĩ kũbundithania ngari. No rĩu kũrĩa twabundithanagĩria ngari rĩ, ngari ici citiarĩ licensed, yani ciarĩ ici njua kari. Koguo twakoragwo handũ hetagwo Eastleigh. Na rĩu ngĩkĩruta mĩaka ĩrĩa ndakĩrutire wanake-inĩ na nginya ona ndagĩka cia mũico rĩu ngĩgĩcoka kuma ho rĩ, nĩ maũndũ marĩa makoretwo mathiĩte na mbere ho. Andũ makĩanjia gũkaga makoywo ũmwe, mũndũ akoragwo erĩ, watatũ rĩ, tondũ ona nĩ ndakoretwo ndũgamĩtio wĩra rĩ, niĩ ndietereire. Wĩ ũkĩinũkĩra mũciĩ? Ngĩanjia rĩu tũwĩra tũngĩ oro kũu. Ndanjia tũwĩra tũrĩa ndanjirie twakĩrĩ tũwĩra oro ũguo, tondũ nĩ ta njohi ndendagia mũthemba wa Chang'aa. Rĩu ningĩ ĩyo ngĩona ningĩ nĩ yandehere thĩna. Hĩndĩ ĩyo ũkĩendia we nĩ ũranyua? No ndĩramĩnyua. Rĩu ngĩkĩona ningĩ ĩno rĩ, anga nĩ yarehe thĩna makĩria, tondũ no kũndũ nginya yakĩndwarĩte nginya thibitarĩ. Na rĩu hau nĩho rĩu ndacokire mũthee witũ agĩkua 1999. Acha kuridhisha toto. Ikunege na inyuĩ. 1999 nĩguo mũthee wakwa akuire. Rĩu agĩkua rĩ, ndoka na gũkũ rĩ, rĩu ndeka mathabu ma gũcoka na kũu njoke njohi-inĩ rĩngĩ rĩ, ngiuga rĩu ngwamba gũikara gũkũ. Na nĩguo rĩu ndagĩikaranga gũkũ thikũ nini tũgĩtũngana na mbĩ. Mũgĩtũngana na mbĩ? Hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na kũguo Nairobi ndwarĩ na mũndũ? Kũu nĩ ndarĩ na mũtumia. No haha twoka gũthika mũthee rĩ, ndwacokire? Ngĩmwĩra tũkwamba tũhurũke gũkũ. Wona twahurũkanga gũkũ rĩ, kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwendia njohi rĩ, tondũ hingo twakoretwo tũkĩendia oro nake, nĩ tũgũcoka no tũrĩgĩcoka tũcoke, kana ona gũkũ rĩ no tuonerwo maũndũ tũngĩka na tũthiĩ no tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ akiuga wende gũikara gũkũ. Ndangĩikara gĩcigo. Nawe ũkĩmenya ndũgũikara wĩ single nĩguo atũngane na mbĩ ĩno. Rĩu niĩ thutha wa kuona nĩ ndamũkinyĩra mwaka nĩ wathira, ngĩkĩona gũkũ nĩ ndĩrateng'era na kamũtũngi na kĩrĩa gĩtaga tũmaĩ. Rĩu nĩguo twagĩtũnganire rĩu noyũ, na ngĩkiuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũcio, rĩu ndigũtinda ndĩmũkinyĩrĩte. Kwanyu nĩ kũnyina wa Mwangi gĩcagi? Koguo mũtũngani agĩtaha na mũtũngi. Kanjohio. Rĩu rĩ we nawe agĩtũngana mũndũ abatarĩte? Makĩrera nĩ hĩndĩ mũciĩ ũkĩambĩrĩrio? Mũciĩ ũkĩanjĩrĩria, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkĩruta mawĩra, tũgĩkĩanjia haha na harĩa. Rĩu niĩ nĩ kĩbarũa na nĩ kĩbarũa gĩa gwĩtwo na hau, ngĩcoka no ngĩkĩona kaũndũ kangĩ ndageririe na hihi gagĩtũtwara ga gũitithia mĩtĩ hihi ĩno ya mĩbariti kana ona ta ĩno ĩmwe ĩno ĩ mĩgũnda-inĩ ĩno mĩingĩ yayo rĩ, gũkũ yani ngĩũka rĩ, wĩ haha rĩ, wonaga ngari kuma kũrĩa mburoti ĩrĩa ĩtagwo Kĩrere nginya ĩgaturũkia na harĩa. Ũgĩkorwo ũkĩruta wĩra wa kũhandithia mĩtĩ? Rĩu niĩ ngĩkĩruta wĩra wa gũita mĩtĩ, na andũ magĩtĩkĩra gwĩka atĩ kũhanda. Koguo rĩu hau akĩamba hagĩtũtindĩka o nginya rĩu ningĩ ngĩkinya o wa gũcoka rĩngĩ o Nairobi ĩyo kũrĩa ndakĩmenyerete, na ndagĩcoka kuo ningĩ ngĩkora gũtirĩ wĩra ũranjũka. Koguo ningĩ ngĩbindwo gũcoka ngĩrute mawĩra marĩa ũrakĩrutaga. No na rĩu rĩ nĩ njuge ndirĩ ndatigithĩria, no kĩrĩa ndagarũrire mĩtĩ hingo ĩno maratathi marehe thĩna, rĩu ngĩamba ngĩtigana na mĩtĩ. Ũguo rĩu
ningĩ ngĩanjia gũitithia mahũa. Mahũa rĩu nĩ wĩitĩte gũkũ, nĩ wĩitĩte mahũa gũkũ, nĩ njitithagia mahũa na hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngĩmohanagia ngagĩthiĩ thoko namo, ũkendia? Ngathiĩ ngakĩendia, kwĩ rĩngĩ ngũgĩthiĩ nyendie ciringi 500, ciringi 800, rĩngĩ ona nĩ ngwĩkora ona 1000. Rĩngĩ tene tũtuona ta rĩu tũgĩũka gwaka nyũmba ĩno, ndathiĩte hihi ngakĩendia mahũa ma ciringi 3000. 3,000 icio 3 rĩ ciarĩ njega mũno mũno na nĩ ciangenirie, tondũ maya mabati nĩ ta kũheo, maya nĩ makũhe, maingĩ nĩ makũheo. Nĩ kũhoya hoete nĩ megũkũhe mabati? He mamwe rĩu tũhetwo nĩ mwarĩ wa nyina. Nyahorere tiga ikũrĩria kana kau, tiga kira Samido. Tao Samido tũmwĩtaga Samido. Samido nĩ ndĩragwetha gũkũ kwĩna mwana ũretwo nawe, I'm looking for you. Rĩu rĩ mabati maya mamwe maingĩ, mamwe tũhetwo nĩ mwarĩ wa nyina na ũyũ, hakĩrĩ mamwe marĩa matarĩ mabuthu, tondũ nyũmba itũ yarĩ mũthemba ũyũ okay, gĩkomio yothe, tondũ ĩragĩkinyĩte handũ oro hau. Rĩu na nĩho guo gũgĩtuĩka he nyũmba ĩrathario, na rĩu hau nyũmba yatharagio rĩ, niho rĩu ndateithĩkĩire ũkĩona tũmabati tũkũrũ, tondũ ona nĩ gũtarĩrwo igana. ĩtitathekwo rĩrĩa rĩega. Rĩu macunjĩ maya rĩ ũgĩũka ũkĩnyitithania magũikĩrĩrio no ũcio watwendagĩria. Nĩ sawa. Rĩu rĩ Ina Mwangi hena kaũndũ ndaigua wagweta no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩire mwana ũyũ rĩ, nĩ waiguire ngoro yaku rĩngĩ nĩ wemena, hihi ta atumia arĩa angĩ we nĩ ũkĩiguaga nĩ mebangaga rĩngĩ makĩhũthĩra family planning, itanya rĩaku ũngĩendete kũgĩa ciana cigana? Tutigane nacio icio ciho rĩ, ingĩhoya Ngai arathime icio. No wende kũgĩa kana kangĩ? Ngĩenda Mwathani ahe hinya rwa kũhota kũrera acio. Number 2, hena kĩũria kĩngĩ, hena kaũndũ gwĩtina nĩko ndĩrakinya nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, no oiga atĩrĩrĩ atĩ ndwerĩgagĩrĩra atĩ no ũgĩe kana kangĩ ihinda ta rĩu ũguo, hihi nĩ ũhũthagĩra family planning? Njuge ndihũthĩra kwa ihinda rĩu ndikoretwo ngĩhũthĩra, tondũ rĩrĩ he hĩndĩ ndahũthĩrĩte koiro, ndiamenyire ũrĩa yoimire, ngakora ndĩna nda. Haya ndathiĩ gũthecwo cindano nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngĩkora atĩrĩrĩ thakame yakwa ĩ igũrũ mũno, pressure. Rĩrĩa ndakorire pressure ĩ igũrũ mũno rĩ, ngĩrwo wambe ũikare, na nĩguo hĩndĩ ĩyo ndĩragĩire rĩu kana gaka. Rĩu ngĩkiuga rĩu rĩ, rĩrĩa ndakorire ndĩ na mwana wa mbere niĩ meciria makwa hĩndĩ marĩ meciria atĩ nĩ ngũruta nda. Aca ndũngĩruta, aca kũu nĩ gwĩka ũru, nĩ ngũraga. Mũkanjuga Mwathani nĩwe ũtũmĩte ciana ici ciũke, koguo na hinya wa kũrera wĩna ũyũ gwĩka atĩ ũkũhe. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ njokagĩria Ngai ngatho, ta rĩu ndatinda harĩa ndiuma nĩ thumu ngũkuaga, ithuĩ ndwakĩona ndio sawa. Uma kwa nĩ kĩbarũa uma gĩa gũkua thumu? Nyuma kĩbarũa ya gũkua thumu. Ũkũrĩhwo mbeca cigana kĩbarũa? Gũkua thumu ngũheo ciringi 300. Rĩu rĩ ciana ici ciaku rĩ mũreraga na ciĩbarũa? Ciĩbarũa no cio thomaga bado tũmũthomithagĩra na kĩbarũa. Kũ ũcio ũngĩ? Hena mũndũ rĩu ũcio ndĩrakũra wĩ thukuru rĩ, athomagĩra Egerton. Rĩu rĩngĩ nĩ ngoragwo na ihinda iritũ. Ena mwana, in fact ena mwana university. Thiĩ na mbere na gũcũnga. Gũkũhoera. Nĩ ngoragwo na ihinda iritũ, tondũ rĩu ũcio mwana kĩrĩ thukuru-rĩ, nĩakinya handũ ngakora nĩ aretia kĩndũ gĩa kũrĩa, ndakĩrĩ na nyũmba tondũ nĩ ngũkĩrĩha. We mwana ũcio nĩ gũthomithagia nginya school fees Egerton University? School fees nĩ he tarĩu no harĩ andũ no mũndũ ũtũnyitagĩrĩra nĩma haha nĩ athiaga na gũkũ kĩanda kũndũ gwĩtagwo Ithanga, hĩndĩ mathiĩ na kũu rĩ athiaga akaruta, akoragwo akĩruta rĩngĩ wĩra wa mĩgũnda ũguo, ona mũndũ agakĩmũsupport, yani ona ti kũrĩha mwanake akoragwo akĩrĩha, athiaga kwana tarĩ gũcokia ngatho. Kwĩ mũndũ ũcio mũrĩhagĩra? We nĩ bata nĩ mũrĩhĩre nyũmba na ũkĩmũhe tũbeca twa maintenance. Rĩu wathiĩ mwathuta kĩbarũa mũkahota kũmũikĩria, na ciana ici ingĩ no irathoma, ta ici ingĩ ciĩ thukuru? Nginya thukuru mwena twana tũtarĩ thukuru. Arĩa mataingĩrĩte thukuru nĩ igana? Aya kuma
Mariana riu kuguo ni atano mataingirite thukuru. So you can imagine ihinda ta riri prophet wina ciana ta icio ringi na kibarua no igwa ni kibarua ta riu no mutu wa kilo 2 no murie muhune kuguo muruga ringi mutu wa kilo 2 na nuthu. So ti mathabu ndiramekera ndiukire kumekera mathabu uguo ni kuona ati mutu hindi uraima ciringi 250 ri maitu arabatara ciringi 350 mutu peke yake. Kuguo budget ya muci uyu nigetha marie irio wega oro muthenya ri marabatara 1,200 na per day. Na riu ri arathukwa matatu no ne guthukwa matatu niguo. So family irathukuma ciringi 600. At the end of the day family iyo iri na challenge ya irio na musurvive gate tondu wi haha nikendie kwera reto ciaku musurvive gate nyina Mwangi. Ni atuheaga bebe ingi to no njuge ni beba to tariu ri thithigithire taru muturu wa kuma 150 riu ni uragwira gwire thithigithire ndamagana macio matatu ndakigura mutu ucio mwe matikirie kilo 1.5 nigetha naguo hwaini nuthu iria yo ngerero hari uri ungi nyini tutigwitwa maboco muria maboco kanyama mukuria ri kanyama ringi ni riria muthea oimagaria mahua make ri angigithia kendie ta gakiri kamwe ri riu hingo yo ni ukigura gakuota ringi ne gugiuka na tumara kana ndio twegorora tuo riu njuri atiriri nyina Mwangi ri sabaci ukuruga mitu igana mitu iri etha mundu akanda igiri icagi ni turiaga ta ithu gwitu mundu akira sabaci 5 ndetiguo nyina Mwangi tari we muthea itho wa Mwangi gikanda igana nie na tutuaga ndikire murimo no tondu 2.5 ri yatinangi we 3 tondu ndikire magego ri magego mathire ku magego ni njuge no kwenina mo no nundu wa gacohi tondu tona ti magukerutwo ni mundu aca macio riu ni igego rikarehe thina ni ukariruta riu ngaruta muthuri waku ni anyuaga gacohi nyina Mwangi anyua hindi angithie ndie kanyamå nako nä akiåka akä muthuri no kå rä å guo må no nä getha ndagaconoke bara muthuri nä akundä ra kadi nä getha ndågagäcorokera ciara gagä ikara å guo. Thank you. Riu ngwiciria uhoro ucio ni twakiwigua is a blessing ati ona Ngai ati ni undu mo ungenagia wa Ngai prophet ni atiriri ati ona kundu kuria kuhinyeru no onekaga kuo. You can imagine ati mutumia uyo agia ciana akigeithia na akahota gwika maundu maria mothe ekota gwika ari oiki na ciana ciake cigakorwo cigikura na ciana ici ciothe ungicirora ri they are so healthy. Ni ciana cikarite wega muno, ciana ci so healthy na ndiona hena mwana wina thira, ni ciana thaka pio, ciana cikarite wega one uguo Kajoni Samido Samido Sami oe uguo no ritwa riake ni Sami riu agakibatithio ni aya nini ni aya nene makamwita Samido no igua nake agakena uhigeire ri akihana riu ni eguthii na ni te kwaria ri riu nona maturite mamwitite Samido uguo eyo atia eyo uguo. Thank you. Thank you. Tutokire gucerera family no na iki kiratumire CEO atari na Africa no ukoretwo agitutindika akienda tuke thiini wa gikaro giki. Interest yaku na family no ni iriku you can talk to us. We about to hoere. CEO kindu kia mbere kiria ni kia nguciriirie uraturire o mundu acagure family angirora na ni nyendaga hindi yothe togia kiriko na mundu ri ngakorwo ndi wa mbere kuhingia ona kumuririkania nikio ndi akuririkanagia tondu niyo na ndire ndoka guku we no mungweteri na twina director tukibanga muthenya umwe ni tugwika ate tukorwo ithuĩ turi mbere andu aya turetia mituri o toguo twa umuthi mwamera tukorwo ni ithuĩ mbere kumunia wega wa kuheana matigakione atiriri kana matwaraga o iria prophet tukirutite nigetha tumonio na ithuĩ atiriri ni tureka ate ni tuete initiative iyo ya gukorwo tugika ate tumonia gacira karia kagirire so the moment ria nderia director wakwa nake akioya undu ucio wake
we wa bata nigetha tumuonererie uria twagirire gukora ona mutumia kuigwa mutumia to nagite ciana 13 is a motivation by itself tariwa aikoro waku urigwa mutumia waku ina kana kamwe nyina amwangira ni aguthire ndunga ri uratinda kugu guti kindu urona ruti kindu urona nduna agicenjia uturaga hoyaga you know is a blessing another thing nyina amwangi kwina mundu agire kana kamwe atura akirimaini athaithaga Ngai you know arikorwo wahe kana kangi kamwe nitutunganite na andu tacio mageka uguo so ona ukora ti Ngai ni aroka na njira cia keri ni kirathimo kinene muno kithini wa family ino so is a blessing nikio mwagucirio guka guku oguo urauga ona kiria prophet no akwire atumia haria kanitha-ini aria mena mabataro utiri urarugama akeihiga arahoera atumia magire ciana aingi so ona ithuĩ nitwendire kumenya atiriri angikorwo kugia ciana nyingi ni testimony ri ona ithuĩ tutithie tucuhudie na ikio twi kundu guku thank you nditu tukire gucerera ni tondu riu thini wa musimu wa Christmas na thini wa musimu wa Christmas nigetha ukimenye hihi Ngai akirio ku at least Ngai ne ciragia andu na njira cio enyewe tondu nike tugio na mutumia nyina amwangi atumia itu ni maragio horo waku from the horse mouth makaigwa ni uragia ciana muno wanaigwa kamugweto muno maugaga atia makaria we makoiga atia mutumia ina utari akiute ciragia we te mutumia utari hakiri uteciragia wega agea ciana ihinda rĩrĩkũ nĩ kuona tonaga nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ no rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ tũmaiguire kũu gĩtwara kũna mandagĩtahĩ mũndũ indo ingĩ tahĩke ũru mũno no tahĩke ĩkana ũkĩnyue indo ingĩ cia gwĩtũmwo kĩendece ũhoro ũcio no andu anga tungĩtua kwaria prophet ndeto cia mũndũ tutenderagia ũru mũno tukiria ngoro gutingia tu igate utuye bari gate ukaigwa ore mutumia ra hota hakiri no ndu ucio ndugitumaga wigue ũru makiria muno nĩ nyambaragia Ngai na ngakenera Ngai tondu he ndimwe ndagia kairitu gaka ngikora kana kange gaku mutigainagane ucio no atumire ndigwe ndecokera muno tondu nĩndeyũririe atĩrĩrĩ tũrohete nda na mũtumia ũcio ndinagia mwana kĩonje ndirekorire rĩrĩa mwana wĩna ciĩga ciothe nĩ araigua ona kwaria nĩ ariaria ona gũthi nĩ arĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ũyũ wake nĩ gĩtumumu no nĩ aramwamũkĩrire niĩ ndiraga kwamũkĩra aya akwa nĩkĩ na gũtirĩ ũndũ mũndũ ĩkĩte ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno ona rĩu ingĩkora ndĩna nda nĩ njĩraga mwathani atĩrĩ mwathani harĩ ũndũ ũmwe ngũcokeria ngatho nĩ tondũ ũheaga mwana wĩna ũgima wa mwĩrĩ na mwana ucio ndekũngia ĩtondũ na gwĩ kana gaciara gatũra gatwaragwo thibitarĩ no rĩu tũtũ tũtirĩ twana nĩ twana tũrakũra wega tũtirĩ na thĩna na ũndũ ũcio nĩ ũkenegetie pesa minduka tondũ nĩ ũtũmaga kuja rĩngĩ ndĩkore ona nyuma mũhinyĩrĩrĩku mũno rĩ ngĩkora ndakuhĩrĩria Ngai mũno makĩria tondũ gũtirĩ ũndũ ũgĩtagĩra Ngai hinya ũndũ ũmwe njũĩ atĩ either andũ moige atĩa kana mari atĩa uri okuga Ngai ari ona hinya na nduthiaga kumahoya irio by the way na ciana ciaku no ikuraga eni you can imagine mutumia tondu ciana ici ciothe Ngai nĩ egũcirathima tocio university na arĩa angĩ mũthenya ciana na ciothe igacire macerire mutumia to ũkiugire kwĩna na Ngai amarathime mũndũ oke na ngari yake na mũthuri wake na kiugo ona family kete korwo inene mũno na kirathimo kinene ona matuku-inĩ matene akĩriguo tũrakorwo twĩna family so otoguo ndakora nyina mwangi andũ a mendagia mĩgũnda Simon maybe you can because for the sake of our viewers no kiuge nyina mwangi amenye kambuni ya tĩri mũgĩkaga atĩ na hihi nĩkĩ mũrendia ũyũ endagia Jesu endagia nĩ bure family no ya nyina mwangi ithuĩ twĩtaga tĩri na Africa na twendagia mĩgũnda na tũrĩ ehokeku mũno na nĩkĩo ũrona ona twacoka thĩinĩ wa society tukamahe kĩrĩa tuona na tukoragwo mwena wa Rũirũ harĩa Star House building ĩtagwo Star House Rũirũ harĩa taũni ngoroba ya gatatũ room 304 ũngĩũka kũu rĩ nĩkuo tũtungatagĩra a Kenya ithuĩ nĩ tũmenyaga nĩ ũtungata Ngai atwĩtĩire tondũ gũkorwo tũrĩ ehokeku na tũkahe andũ magai ma gũkũ thĩ rĩ nĩ Ngai ũtũcagũrĩte koguo rĩ nĩ tuonire ithuĩ ta kambuni tũcaragie kaũndũ karĩa tũngĩka thĩinĩ wa society nĩgetha at least ona ithuĩ tũgĩkũra rĩ ona yo society gĩkate ĩgakũra tũcokaga tũgathikĩrĩria wendia wa mĩgũnda okorwo
muthenya no akwire uthiaga kuria kurakora na ihenya kwi hindi kwendagio iciri kwi hindi kwendagio gikomba no tondu ni gwakurire ri andu ni mathiaga magikia maitho na kuu kungi kurakora riu twi mwena wa matu tuekihakanite na thika mwena wa Kienda mwena uyu wa rugongo wa Kienda igakihakana na Embu na mwena wa Murang'a kuu mureta ithanga ikahakana naku riu twi matu handu hetagwo Kibandini Kibandini ndagika 10 tu kuma matu town ugakinya mugunda-ini witu haria uri wega wa mugunda ucio riu ndirenda nigetha tondu mutheri riu ciana arikia guthomithia ici ni riu agwiciria uhoro wa mugunda ri migunda yothe riu ta uyu wa ndukinyite 50 by 100 ucio niguo muigana githi mutirona hane hakuhi muno tutinagia mugunda wa 50 by 100 uri ithuĩ twendagia 270,000 ngiri magana merĩ ma 70 koguo ri turorete kinya murimi ucio munini ta muthi uguo urendia mahua korwo tiga riu ni ciana uguo ina nyingi no hota gucibaga ngiri 3 uguo thutha wa thikũ icio 270 thutha wa mwaka ũmwe by the way no go onete mbeca cia kugura mugunda gwitu so tukawendia uguo no ni tugaga atiriri muthenya no akorwo ndangihota kuona mbeca icio ci hamwe ciothe tondu na kuguo icokaniriria ri na mutuni wa 150 maguta mena goro na thabuni ri ni tuheaga mundu period ya mieri 6 ukorwo kiriha kahora uguo kino karikia mieri 6 itanekate itanathira naguo ukigura na period ya mieri 6 ri tukwiraga urihe 320,000 uguo niguo twikaga ukwambiriria ate no nginya ukorwo na deposit ya ngiri magana maigana aya ngiri 50,000 nigetha twambiririe gutirukania yes thank you otogura igwa mwirori gutikaga ati barathi ndihingagwo kanua hindi ragetha ngano niguo njugua prophet makiuga makihinda mekuhunjia horo uyu mwega uguo no taguo tini mendagia migunda ni njuma undu makwa mothe baingi ndwikagirira nganja no ni taguo koguo atari na Africa riu mena broti marakwendirie kuru gitagwo Matu Kibandini na broti icio ciku ni cia migana na 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina baba na kwina thitima tugaga tari na Africa ta wakara James TV family twenda kwendia kindu genuine kindu mundu ekota kuona na kindu mundu ekota gukinyira na njira ya mwanya muno na nikio tari na Africa mekuo nigetha gutigira ati ni makwenderia broti cia mwanya muno nigetha ukorwo wina broti iyo wigire nayo na wagia nayo maundu makorwo memega project broti marakwenderia ngiri magana merĩ ma mĩrongo mũgwanja 270 wariha cash wariha na meri 3 ukariha 330 uguo ni kuone ati thaa ici mena project njona ni twiriga gukuonia kuria turathiite kuo na turona project uri hana no irathie wega na andu no maramigura ona we ni ihinda rĩa kuria kwigira broti kuma gwa Trade Africa namba cia thimu kwali na CEO ni 0713 64 22 21 waranirie nake direct ndukagerehe mundu ungi ndukagerehe mundu ungi ugere hariwe nigetha mwandirie nake na ningi ni muri namba cenyu cia wabici ni iriku umuthe kira tweke heane twe namba yanyu ya wabici akiri setine 0794 355 161 na wahura thimu yo ukwari na muiritu ucio witagwo Ive nigetha mutwarithanie nake no hote gukorwo githie wega na ni uhoro mwega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tukenete muno tondu wa Trade Africa tari muthenya wa mweri 22 kwina dinner ya kuheana mundu wothe wigithite na Trade Africa Properties Limited turaheana cia phase 1 ya Terrain Annex coming Friday ni tugathie kuheana broti icio nigetha ti broti ni taitu no ta broti tondu riu taitu akiri broti nigetha andu megire na taitu icio na tuga we are going to remain genuine tukinyiria andu nigetha miture ya andu tuike ya kurwo gicenjia na maundu mothe ni megutuika ma gukorwo makigacira Trade Africa ni meukite gucerera muci uyu na tuindo tunini ngwiciare mungia tondu ni mwitikirie tuikare kamera-ini itiuke haha nigetha tucione kana atia Kamau director nigetha tuhe family ino nigetha ndungata ya Ngai yarie kirathimo thiini wa family ino na ithwe one uguo sige haha mbere haha uguo one uguo ni mwageria riu to mutu to ngire hinda rigana atia nyina Mwangi mukuria wiki 3 you can imagine ati ni wiki 3 macoke ho tamuku uyu ngugi ndungi ona 3 ni iganite mweri nona tari wino tari uyu gwitu nyina Mwangi tukiria mwaka yako maka goko ngonia ya mbembe ri mweri na kuna uguo ri tondu no egugitwarwo githei ngunia ya mbembe ni mukuria na mweri na thikũ cigano
rĩu tondũ ta rĩu ona mũthũkũmĩre ũrĩa tũthũkũmaga rĩ niĩ o ũguo igua ngĩkwĩra atĩ nĩ thiaga ngona ciringi ĩyo 1,000 rĩ 1,000 ndoka nayo haha nĩ yakinya rũciũ hwaĩ-inĩ ũngĩnjĩtia no ngorirwo ndigarĩtie 200 5 nĩ njuge nĩ nyuaga hihi gathigara gakwama hau no rĩu ici ingĩ hatirĩ nĩ tondũ o ũguo waigua tũgĩtara ũhoro karia na kĩ na nĩ tuge no wega na Ngai no agĩtwĩkĩte beba tondũ hihi gũtikĩrĩ kwararĩrwo rĩu mũthemba ũcio ngiuga nĩ kũrĩ gwakinya ihinda no nĩ gũkuhagĩrĩria no gũtarĩ kũrakinya hau Ngai agatũmana nĩ ũndũ ũmwe nĩ njĩtĩkĩtie nĩ atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩanyu na mũthenya ũmwe no mũgaturia mũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nyina wa Mwangi kaĩ ciana itigĩtie kũ matukũ kaĩ matukũ to tarĩu gwĩtagwo atĩrĩ mũheria angĩ nĩ agiragia gũkĩ no kũrakia ciana no iraneneha na ciana no cirathiĩ cigĩkaga cikĩneneha na Ngai nĩ ekũmatithia nĩ megũthoma na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you CEO nĩ mũkũreheire andũ aya thigũkũ na wĩ mũthenya wa mbere tũkire nigetha tumenye uria gũgĩikarĩte ũguo tuoka na indo iria basic bado tutirĩkĩtie gũcera mũciĩ ũyũ tondũ ona mũndũ angĩkĩhũna ũngĩrora ciana ici gũtirĩ mũndũ wĩna kabũrana kega na nĩ kĩmsimu kĩa heho na tũtingĩhotire gũka ona kũmahe nguo tondũ tũtiũĩ age ĩrĩa mekĩte maigana ũngĩrora ũrĩa mahana ona ndirahope mũthenya arute igana athiĩ akenjithie kande no kana kau kangĩ so nĩ tũranidi kĩmsimu gĩkĩ gĩa Christmas rĩ ũngĩtwĩtĩkĩria no twĩre nĩ ũrĩ tũrehaga tondũ ithuĩ bara no tũriganĩrwo ithuĩ no tũkorwo tũgĩũka rĩngĩ na rĩngĩ kamũira thigũkũ ĩkĩte tũtigĩrĩre nĩ twamahumba na tũtigĩrĩre ona Januari ĩgĩũka tũgĩcokia ciana citũ cukuru rĩ onao nĩ twameka atĩ nĩ twamacokia cukuru so ona prophet arĩ o haha no ngũmũhoya nĩgetha ũrĩa gũconfess igũrũ rĩhingũke gathabarĩ gaka rĩ andehage kinya as long as terrain nĩ gũkorwo ho mũciĩ ndũkaga irio wakigie prophet ati uge ati anga wathiaga gweta prophet ya ati anga ki mũndũ nĩ mũndũ very busy ndũngĩra ngĩteithia ngĩra Ngai ndathime gũka mũciĩ tũmikĩrĩte ũguo ũguo thĩinĩ wa kamera rĩ ena mũrata ũngĩmwĩra atĩ nĩ ndĩronire kũndũ marathi ona ndĩrakumagaria na kĩ you know twanyitanĩra ũũ rĩ tondũ ona ndĩkĩrĩ ona arata no tondũ ndingĩhota kũmera ũhoro wĩgiĩ ciana 13 rĩ manyona nĩrĩo magwĩka atĩ makũri support ona ũyũ ũrona ahorerete ũguo no wone ka kĩũndũ haha tiriganĩtie ĩni anũ wĩ nake nĩ arĩ ciana na nĩ arĩ ciana na waya matarĩ magĩa ciana rĩ merorere ũrĩa kũreka atĩ kũrathi. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nyina Mwangi ngwĩciria ĩno nĩ thigũkũ wa kĩheo nĩ kuma kambuni ya Terrain Africa acio mendagia mĩgũnda nĩ mwamĩamũkĩra ngatho nyingĩ mũno na tani hakwa ngakiuga atĩrĩrĩ marathimwo mũno amen na marathimwo makĩria mũno amen tondũ gwĩte yani nĩ tũtue ũrĩa ihinda rĩrĩa rĩothe tũikarĩte gũkũ rĩ haha hanoka nginya ona andũ ta rĩu hingo ĩrĩa kũrarĩ campaign nginya ona mũndũ ta Saki no okĩte hingo tũrarĩ nyũmba ĩyo rĩu ĩrarĩ maratathi igũrũ na gũgatuĩka nĩ megũcera mũthenya ũngĩ na rĩu kumanagia na hau nona gũtirĩ mũndũ campaign ciathira gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona mũnyoro no igĩte oro ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa wacoka kũndũ kũrĩkũ koguo ona rĩu nĩguo ndĩracoka kwĩkĩra hinya ngakiuga atĩrĩrĩ tondũ magĩũkĩte na makona thĩna ũrĩa wĩho warĩ wa nyũmba rĩ na nĩma rĩu nĩ ndameterera hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩ koguo rĩu nĩ we Ngai ndeithia na njĩra ciakwa njake nyũmba na njĩra na no ngũgĩcokia ngatho no aratũteithirie tondũ hingo rĩu tũramĩakaga nĩguo nake ũyũ aheo mwana koguo nyũmba ĩno yarĩ ĩgĩthiĩ rumu 3 ũguo nona ĩkĩamba ĩkĩrũgamĩra hau thutha ũcio hihi no ndĩrakoretwo ndĩna mwĩhoko atĩ rumu ĩyo ĩngĩ nĩ kũgucio na tũtanahanda irio rĩ
ngĩrũthĩrĩria mĩtĩ ĩrĩa ingĩtema ĩgwe mbere irio citanahandwo harĩa mbeca cikuonekera rĩ no mbaũ cigwatũ. Rĩu kwĩna mĩtĩ ĩgĩtemwo mbaũ? He mĩtĩ igana ona ngũithĩ ona ndagĩka-inĩ ici ĩthĩ. Wenda gwatũra mbaũ nĩgetha wĩke atĩa na mbaũ? Rĩu mbaũ rĩ ciarĩ cia rumu ĩno tondũ rĩu twĩ haha rĩ rumu ĩmwe tarĩu ĩno nyũmba nĩ ya rumu cigana na mũraikara? Rumu ĩno ĩmwe ĩkomagwo nĩ ciana, ĩno tondũ nĩyo tũtuĩte nĩyo metha-inĩ rĩ rĩu tũkagaya handũ ũguo na ngonia rĩu tũgakĩiga gĩtanda gitũ hau. Nona no tũiguaga tũrĩ no tũtigĩtie tondũ rĩu ciana igĩkiuma na kũrĩa igatũhĩtũka hau nĩwona rĩu hakorwo to hega onokorwo taũni andũ nĩ magĩikaraga. Okay. Nyina Mwangi, ũngĩtũngana mũndũ ũngĩenda gũgũteithia hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩigua atĩ agũteithĩtie ngoro yaku nĩ agũikia mbere? Nĩ tũngĩrĩkĩria nyũmba ĩno tũheo nyone mũndũ ũngĩgũrĩra kĩndũ ta ng'ombe na kĩbana no njigue wega tondũ ng'ombe nĩ ĩrĩ ũteithio mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ ĩrĩ ũteithio no nĩ kũhe mũndũ thumu na nĩ gũtũma ona ciana ici cikona gacai ga kũnyua o rũcinĩ gataka. Kaĩ mũnyua kamũgũra tarĩu ũngĩmũthagĩra iria rĩigana atĩa rũcinĩ? Tondũ nĩ njũĩ mũtikĩnyuaga mũmata, ndũngĩhota mũmata nĩ cai mũmata tũgũraga karia nuthu hwaĩ-inĩ tondũ gekũgĩrwo harĩa nguaga na kĩroko tũgũre kanuthu. Wona kana gaka nĩndĩgatigaga koguo nĩndĩgatigagĩria karia kanini karĩa gekũnyua ka mũiri mathaa macio gũkũ tũrutaga wĩra wa kuma thaa 2 nginya thaa 7. Rĩngĩ no karehwo konge gĩtagatĩ-inĩ gĩa thaa 5 ũguo nona gatingĩkorwo atĩ kuma kĩroko no rita rĩmwe gekwonga koguo no nginya ndĩgatigĩrie karia karĩa gekũnyua. Rĩu mũndũ waiga kĩrĩa mũndũ angĩenda gũteithia nakĩo, Johnson nĩ kĩndũ kĩmwe ta kĩgwete ũngĩenda ng'ombe mũragĩ kũhe ng'ombe thaa ici wĩ sawa? Wega mũno. Okay. Mũrari wakwa ngũcio nĩ ũrakĩigua ũrĩa gũkĩhana mũtumia ũyũ angĩheo ng'ombe kagombe angĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna ng'ombe ũngĩhe mũtumia ũyũ na nĩ ũratwĩra ũretĩkĩra kũmũhe ng'ombe ĩyo nake mũthuri na itanya rĩngĩ araiga ũngĩtĩkĩra ũkorwo wĩ hau ũguo na no wĩtĩkĩre rĩngĩ Ngai nĩ akũrathimĩte no ũhote gũteithia mũtumia. Nĩ ũrĩ namba yaku ya thimũ? Heana namba yaku ya thimũ. Prophet ndĩrakũheana namba yakwa tondũ niĩ am very busy mũno nĩ tondũ wa Christmas nĩ tũraheana irio na nĩ tũrathiĩ kũndũ ngũrani ndũbati no nyende mũtumia ũyũ arie na andũ marie nao nĩgetha mahote gũkinyanĩria. Ngai angĩgatũteithia tũkũhota gwĩka ĩkorwo no hote kũnginyĩra direct namba ciakwa mũkorwo mwĩ nacio no maitũ nĩ tondũ wa kwĩna andũ mangĩenda kũmaria hĩndĩ ya thigũkũ na moikĩrie kĩndũ. Hihi ndũgĩtũhe namba yaku? Namba yakwa nĩ 0748 42 41 22 nĩkũruta Simon Ng'ang'a tondũ yakwa ndarigicite na kĩbandĩ kĩene na hihi mwene no akĩigue ta gwĩka atĩ. Waheana namba ya mũthuri? Ndaheana rĩu ũyũ. Aikirio mbia ndekũra? Angĩkorwo nĩarungata mũthuri ndagagĩkie kĩnunge oro biũ ũkorwo rĩu nĩ mweke atũraga etereire kĩnunge oro biũ. Ona waigua nĩ nungaga mũthuri rĩ rĩu nĩ ndĩkoraga rĩngĩ ona ndĩkĩrĩ ona icio ndĩkĩmĩte ona ngiri ĩmwe mũhuko rĩngĩ hihi rĩrĩa twĩna tũirio na ngekora rĩngĩ nĩ yakĩnina thikũ 2-3 oro mũhu ũtekũnunga itekũnunga mũthuri. Koguo kũnunga mũthuri rĩ to nginya rĩngĩ nĩ hingwĩra ta rĩu no waigua ta rĩu rĩrĩ kũrĩa thiaga kwendia mahũa rĩngĩ thiaga kwendia na gũkũ Kangarĩ tondũ nĩkuo nyonaga rĩngĩ thoko tarĩ kuoyaga gĩko. Koguo rĩngĩ nĩ thiaga ngekora ndirĩ ndĩrendia nĩ gũkinyire nĩ hwaĩ-inĩ gũkuhĩrĩrie gũtukara o hingo rĩngĩ ngagĩtũngana na mũndũ akanjĩra mahũa 100 rĩ ndĩmendagia ciringi 10 kamwe ga stem kamwe mahũa 100 rĩ gũtatara mahũa 100 agagĩtara kanengere ngiri 1 rĩu kuma hau nĩ ũndũ wa gũkena ũgekora rĩu ingĩrire rĩu nĩ ũndũ rĩu nginya rĩu nĩ kũirire nĩ gũcingimanire rĩu ngagĩkora nĩ ndahiũka hau ũguo nĩ ndakĩnyua gĩkombe kĩmwe
Nigetha wone njira. Na riu ngari ndakĩaica harĩa rĩ gĩgoka gakĩnjigwo na hau na harĩa hihi no ũkorwo nĩho mwaingĩrĩra rĩu ngagĩũka straight o na kĩrĩa ndagĩtigaria gĩothe nĩ tondũ ingĩgĩtuĩka atĩ ndakĩona kanyamũ ngateng'era atĩ kana nganyota rĩ mũrigo ũyũ nĩ mũnene. Good. Yes. Thank you ngwĩciria nĩ twaheana namba ĩyo o rĩngĩ. Waiga namba yaku ta mĩgwetera o rĩngĩ we tondũ nĩ kũhota kũmĩgweta rĩngĩ wegega. Nĩ 0748 42 41 22. Good. Yeah. Thank you ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ũngĩenda kũmarĩria nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmarĩria na nĩ njũĩ twarĩkia mũcimu wa Christmas ũrĩa Ngai angĩtũteithia noguo tũkũhota gwĩka nĩ tũrĩgĩũka hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Ndungata ya Ngai ndũkĩgwete kiugo oro kĩmwe no nawe. Wega kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda me mothe tondũ Ngai nĩ amwendete mũno ngena Ngai atũmanĩte na mũtũmanĩro na kambuni ya kĩrathimo nĩthereme holiday no Ngai arehe customer aingĩ na January mũgĩe na customer aingĩ ngena nĩra maiguanagĩra tha ko Ngai nĩ akamũiguĩra kambuni ya kwĩrotherema ndagwĩciria mũtumia ũyũ iria mũgũra mbia cigana Thogora ciringi 30. Thate lita lita nĩ mbia cigana mwendire mbia cigana ngiri na manana nĩngũgũra mweri ũmwe mũkagĩra lita nĩngũtigara gũtigĩra mbeca ciana cikĩnyua irio amwĩra Ngai nĩ ekũheana ng'ombe ng'ombe no nginya ũkũgĩa ng'ombe mwaka wa 2024 ona mĩtĩ ũragwa ĩna harĩa wambia gwaga kiugũ tondũ ng'ombe no nginya ĩgũka ona nyũmba nĩ ĩkuongererwo Ngai nĩ ekũmũrora na njĩra nene so nĩ gũtũmĩra mbeca cia iria rĩa mweri ũmwe nĩgetha Ngai nake akĩndathime ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga tũgĩtũhoere tũrĩkĩrĩrie tũhoe reke nyambe njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa meciria maya kana oguo mũthiaga tondũ nĩ ndanona nginya TV-inĩ andũ makĩrũgama na andũ njuge nĩ thengiũ Ngai wa muoyo mũrathime na hĩndĩ yothe mũkanekora mwĩ hatĩka-inĩ mũririkanie Ngai mũthenya ũyũ Ngai witũ nĩ akamũiguĩra tha nĩ kũrĩ Ngai tondũ ndona Ngai na njĩra ĩngĩ itangĩhota gwĩciria na ndona Ngai na njĩra itangĩhota gũtarĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokĩrire mũthenya wa ira ndekoria ndĩna ihinda iritũ mũno tondũ thĩinĩ wa mũhuko wakwa ndarĩ na ciringi igana rĩmwe nĩndĩreũragia atĩrĩrĩ rĩu ciringi cigana rĩu thiĩ gwĩka no nĩ kaingĩ mũno nĩndĩroimire haha ndaiga no nginya thika kamĩcokie no tondũ ndihũthĩrĩte mũno ici na ndathika mitha ihoya rĩakwa rĩrĩa ndĩrahũire Ngai ndĩrera Mwathani he mũhunjia ũrahunjĩtie TV-inĩ rũcinĩ aroiga atĩ tũtige kũhoyaga oro ũguo tũkoiga wendi wa Ngai wĩkĩke na nĩ ngoretwo 0748 42 41 22 rĩtwa no erutaga Simon Njoroge. Good. Aturarĩ kanitha-inĩ kũhoya hau nĩho ndĩ rĩu na mũhunjia riga mũtigacoke kũhoya o ũguo tikahoyage ũguo kera Ngai wendi wake wĩkĩke kahũthĩra kiugo kĩrĩa Jesũ ahũthĩrire hĩndĩ yarĩ kĩrĩma-inĩ akiuga atĩ wendi waku awa nĩ wĩkĩke nĩ ma kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrahũthĩra nĩkĩo ndĩrakĩnjire ngĩra Ngai Mwathani mahunjio marĩa mahunjio yuma ndũmĩrĩri ikinye kũrĩ niĩ wendi waku wĩkĩke na nĩguo ndĩracokire kũhũrĩrwo thimũ hwainĩ wa thaa igĩrĩ nĩ ciku anjĩra andũ arĩa ndũrĩte ngwĩrĩte nĩ magoka rũciũ thaa 8 atĩrĩrĩ ũguo ngamba ũguo ndikĩbarũa anjĩra ndiramona nĩ ngamba ndigakĩamba gũgĩthiĩ kĩbarũa anjĩra hatirĩ na thĩna nĩ ũgamba gũthiĩ kĩbarũa nĩ magoka ũguo niĩ na hĩndĩ ĩrĩa wanjikwa hũrĩire thimũ kĩndũ thaa 5 anjĩra no wetho titĩrĩtie thabarĩ no tũgũka niĩ no ngatho ngũcokagĩria Ngai ndamũra Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku nĩ wega nĩ tondũ twanetha njĩra ndũĩ nĩ mũndũ nĩ yethagĩra njĩra ingĩ ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndaheo namba yaku nĩ ndakũhũrĩire na ndwoimire woete ĩka wanyambia nawe ihinda rĩa Ngai
gutiri undu ungiuka kugiririki na riu twi guku oni ura mwathani eka riu thiguku thi ndugukiria wega thiguku ndacokia ngatho ndona Ngai na maitho ni kuri Ngai matu-ini na nijitikitie ati ni kuri Ngai matu-ini na nijui no muguthi na mbere na gutuga na muthi na mbere na gutugoro na inyuĩ ni Ngai Ngai wa moya murathimera mwike wega. Amen. Thank you because of the interest of time rori wakwa tuguo waigua ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu hau atukinyithitie na tukwenda kumira ni wega tuhoithie turikiririe. Jehova Ngai nĩ twoka mbere yaku haini wa ũmũthĩ twagathĩrĩria tũrĩa twarĩte tondũ we wĩ Ngai nĩ wega mwathani tondũ wa mũciĩ na bamĩrĩ na mũthamaki wa thamaki nĩ njũĩ nĩ kũmacera nĩ kũmeka maũndũ mega mwathani twarathimithia kambuni ya Terena Africa mũthamaki mwega ya Simon kũmũhe kibali na favor Jehova nĩgetha endie mĩgũnda makĩria mwathani ũme customer ehokeku na ũndũ wa rĩtwa Jesũ Kristo ũkena maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 5:9 ũkenanĩra maiguanagĩra tha nĩ ũkũ nĩ makaiguĩrĩrwo tha ndo toguo maiguĩra bamĩrĩ no tha mwathani Jehova matuge na utugu wa matu-ini family twamiga moko-ini maku mwathani icokio theria makorera na makorera mwathani maroho mothe mana mahinyiriria makinya mwisho thiini wa itwa Jesũ Kristo tohoya kirathimo tondu wa mutumia ona muthuri uyu na ciana icio cirathime no ciike maundu mega mwathani matikano ne thina otogo twatarangithia maguru ikaro iki Jehova Ngai ndu kumambararia ndu kumarathima nimekugia na ng'ombe na nimegoka mucii wa kirathimo tondu we ni urathimanaga muthamaki mwega macere no meke maundu mega ndakuma ngoma ya thina ithenge thiini wa mucii thiini wa itwa Jesũ Kristo maroho maku mahinyiriria twa maigata thiini wa rĩtwa Jesũ Kristo garura muturira wa mwathani meke wega no marathime baba weko Ngai nguma no gucuna igucokagirire rathime ona TV na ngwa karaja mwathani tondu wa kurangithia maguru ku mwathani no meke maundu mega tukimara mwathani turamwe ithuĩ Jehova Ngai tukona hindi ngige no tugacokeria turaku ngatho thiini wa rĩtwa Jesũ Kristo no ndacokia ngatho amen. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turiga gucera kuria gwa Terena Africa Properties Limited mwena wa Kivandini o niguo twakorire. Thank you. Thank you murori wakwa twakumenyithia imwe kwa imwe turathie kuria gwa Terena Africa Properties Limited nigetha tuone broti iria mena cio na tuone kuria makinyitie maundu cio kwerwo atia utina kaulu jaba riu guku kwerwo atia guku ni kuriu guku witagwo Kivandini mwena wa matu Vadini Kivandini no andu akirinyaga mekagira hichi koguo mangiriga ni Kihandini Kihandini guku si Kihandini guku ni Kivandini ya Githweri ni Kivandini ya Kiswahili ungirora andu aikari ingia guku ri ikamba aingire ni maragia Githweri muno tondu niyo kuma Mombatha tuingiraga ta tuingira ikamba-ini kuma mutito wa ndai uguo goka no ikamba riothe rikarite kuu kuguo na andu maritwa maingi ma Githweri ikamba-ini no Githweri Kivandini no Githweri Kaboya handu hetagwo Kaboya na riandikagwo tu na Githweri Kaboya riko ni kirinyaga geto Kahoya oko ni gwa Steve uria unyandikite Kihoya ko ni kuria Kiambu mangiriga niki Kihoya i Murang'a Kihoya kiri kwa Kihoi so maritwa me ugakora riu ri oko ni Nyeri ri Kivandini ngiriki Kivandini beautiful thank you twakwaga kumenyithia tondu wa project ino njeru ya Terena Africa nikuo twoka gukugu niki kiratumire ugucirio kugura mugundo nigetha mwenderie customers kindu kia mbere ri ni ndagika 10 kuma Matu town ukinya handu hariku ungirora haria twatigarami ri kinya guka haha ri ni 1.9 kilometers ko ni ona tiginyu igire tugiuka ha keri ndoka ri ungirora mwena uyu ri ni shopping center mugundo ni mwendio wothe ino ni bara thirikari ha turugamite ino ni bara thirikari thiete uguo no ni mwendie na ni kambi ha tunyitanite naguo haria mugundo witu kinyete ri iyo kambuni ingi hau ni kwendetio na kambuni hari uguo ni niguo no hau hakina nyumba gatagati ga kambuni iyo no mugundo uyu ni continuation ni toria riri ungirora mugundo uyu ri mwene mugundo uyu akiuga ngugura kiwanja kuma ha guthie kina muico ri ena right ya kuiriga haria na haha akorwo ri mugunda mugima yes tugiuka tuka ri tukire guku ri mwene mugundo uyu ri ni jirani o haha ena mugunda munene muno na ni akite mucio wake ni twakenirio ni itura ungirora rera riria turi tha ici ri ona nawe ni unjiri henda kinya guko ndaigua karera ni kegega ku ni maundu maingi magucagiriria muigithia agioka handu keri ni twakwirire atiriri ithuĩ ni turoraga atiriri riria twarehe ageni guku ri duration ile maguteki blot twamenderia 270 si ko appreciate na duration igana ate ithuĩ tukamenya atiriri nigetha blot cia appreciate na ihenya ri tukwendia lesser than uria nigetha tuhe andu aitu client aitu pace
ya kiwanja ku appreciate ugakora tu bei tu ethi almost 100,000 na uria no tu mugunda-ini uriku umwe kugu aigithia aria magurite kuria ri ona no mahata kwenderio ni atukwenderia gwitu ona bei iri aria magurire na ikio urona tumitite terrain complex koko ni bora tumustiranete ni kahinda ni cia kiwango kigana atia guku ni 50 by 100 na yo niyo tuli komendaga mundu koguo ri wagura 50 by 100 wanyitithania igiri ugakorwo na quota neka wakorwo na iwanja inya ugakorwo na nuthu eka so ni tukoretwo tumathondekeire wega niki kiratuma mugunda wina brot cina bei tofauti ungirora ta hale ule yari area brot hale kona hale ni plot number 14 ni nyendie tondu ni almost brot igiri cinyitanitio ni uria safi yambiria guthima mwena uria no uria ri hale ni hatigarire kiwanja akiona instead ya uta kawanja kanini ri we round off na nikio koraga kina title hindi ciothe yugaga to the nearest ndicokana guku thutha koguo niko gukora brot teyo number 14 ni nene ni 0.078 almost a quarter na nikio twamendia 300 no already ni ngure riu guku murari angioka mugunda toyo mundu angigura guku by the way o tu gudiga haria shopping center ihari uguo kwina brot cia commercial na residential guku koguo taru ici ciothe ciakitwo ha mundu wake matuka ona ire no wake matuka uguo na kuria mundu no wake haya wetikia andu Kenyans ni mendete kuigithia muno ri hindi yo tuguthia na haria wa ngora ri inge brot kuma haha ciothe ni nyendie ici brot ciothe 15 ni nyendie anyita koguo andu na twahingurire na twina we guku mweri igiri no muthi ni mweri 15 koguo o muthenya nitaturendia brot o imwe tondu andu ni mokire na njira nene ni tutigetie hana ni haha niho hega ona gukira mwena uria ungi niguo ni ndirona kurikana na kuona haha hega ni undu wa riri urio marehagira mwena uriku arutaga mwena uria arutaga mwena uria kabekate kuguria mundu agokone mwena uhutitie riu fara ya thirikari area mene iconnected andu ni makorera mundu arabatara mbeca cigana nigetha egire kabroti gake guku undu wa mbere ukigura mugunda thiini wa kambuni ya Terrain Africa maundu ni meri no ukorwo na 50 na wigwatira mugunda ukorwo ukiriha kahora no ukorwo no uria turendia 270 urihe ciothe kashi. You get me? No ukorwo nduri na mbeca ici waruta 50 deposit tugutiririe na meri 6 we no gutwira atiriri ni ndirionaga ate ndirionaga tubeca tunini mundu uyu wakuriha kashi ri twamwenderia 270,000 wariha na installment tugakwenderia 220 no ni ukoraga atiriri aigithia ingi Terrain Africa ri gutiri uri wanina meri 6 ona aria turutaga Smart Investors Club gutiri uri wanina koguo ukoraga ka agreement karia twarikanire ko ga 320 no twacoka twamuhe discount tondu ni arikia tene tariu ri ngwire so far gutiri mundu uri uragura na installment na ni wirigite kunjuria te niki andu ingi mendete kugura kiwanja na cash na ihenya uguo ngikwira atiriri kiwanja ni kiri advantage tariu ngirora different between 270 and 320 ni 350 icio ri wi gukuma tu ri no hota kugura lori ya mahiga no hota kurora lori ya muthanga tondu mwako guku ri raithi na thimiti wake kanyumba gaku ucio thukume ingi uthio giakaga uguo riu nikio urakora andu ingi ni mayukitie undu ucio wa kugura cash thank you era morori oke guku farafara nturakiona kwina cio mai nakuo mai guku ni kwega tondu tariu uyu uratwendeirie ri ena no hingurite bo hulu hare na mathirikari mari hare hena ruwi ruria na ona rutiri munene hare kiari ndionete karutani ni seasonal hena karui no ti seasonal ni ni thirikari uria ukakenjera andu magitaga ate ndiu yetagwo ate ni handu andu mangiuka magatahaga mai so mai guku matire na thina tondu ngirora ta kuria aria ni maingiritie kuguo ni maruta kambe marehe kinako uguo niguo guthiaga customer othe turamurikani guku ni kundu kwega muno ukaiwigire kabroti guku na Terrain Africa nigetha ndukanerire at least muthenya mwa mithenya mo ugakorwo gikenera thithino yaku tondu guku ni kundu kwega muno ni kundu kwa bata muno mundu nigetha agure broti tenu hihi arabatara gwika namba cenyu cia thimu ni iriku na ni njugaga ni maita maingi nyendaga erori tu moe namba yaku personally nigetha makorwo magikwariria nigetha mori na CEO direct nigetha mukamu ni turakuonia kuria kwa ngugi broti cio murendia atia murendia ku na namba yake ni 0713 642221 niyo namba yoyo personally na no kwaria nake no utuhe namba yanyu ya wabici itamahete namba ngugire kendimere atiriri muthenya wa mweri 20 tuthio commercial break muthenya wa mweri 22 ndogo twara show commercial break na nije nayo thie na mbere sorry
Mwiroreri wakwa ndero ndiambe ndige kuthie commercial break. Niguheana namba yakwa ni 0713 64 22 21. Leo turahere good news now. Nigumenyithia muigithia wothe uria wagurire Terrain Annex Phase 1 muthenya wa mweri 22 Friday no iroka twina dinner yao ya kumahe title na twina birthday ya Terrain kuma twani na mama wa murio riu kugweta dinner ndigwa ni dinner. Twina dinner. Dinner, dinner, director ni ariuka atariria dinner ni ya mweri cigana mweri 22 na ni coming Friday na tugakorwo haria Rainbow Hotel kuma 6 kina thaa 3 cio ko ni ugurite mugurira Terrain Africa Properties Limited tugaga ati I like the slogan ni twambe tuhene title cia project yo turarikirie tucoke tuhene cieno ingi riu Terrain Annex Phase 1 Phase 1 title ciothe ciumite Friday no ya mweri 22 mutarathie Christmas mugathie na kindu gitagwo title cianyu Terrain Annex 2 January muke muiyere cianyu na ti ati onacio a Terrain Phase 2 ati ti nyumu ni nyumu ni uranjirire twai tutingiana ciothe we ni tu andu mundu tira menda kuheo kahora nigetha ici cikorwo nacio andu marikia kugura ndugure turutanirie ciothe ndugikineana ndugithie kwe muiretu wikia migwe yaku yothe mone atige ya rucio wanjirie ni njira imwe ya marketing ni njira imwe ya marketing twambe tuheane cia Terrain Annex rita ria mbere coke tuheane wengi January February tondu mundu tuko twarikia tuheane ci February na undu ungi ngenaga rira tugutungata onjoria a kambuni ya Terrain Africa ri ni ati ni twenda gucemania nao o mweri iri ishara na mundu akainuka na title iri ishara ya kumahe title na gucokeria Ngai ngatho ni undu ni megwatira kiria twamerire ni turamahe mburi na kuri andu mangi witness thaici ngugi aria othe marabukire guku guti mundu tai na mburi yake o tiga madam umwe witagwo Alice Gatanga ajirie we ndamigura ni akanjira kuria ngatwara children home the children home the children ni okite ale cia children ne ithue andu a children home maratwarwo indo nyingi muno onete oguo andu othe marathie kuu kaithio tukororwo kuu no ithue the children kwi mundu ranjurie ke tainukaga asa dinuka ni by the way ni wira ndutaga 24/7 throughout nigetha andu aya matikanaige ati ni maga kindu gia gutwirorera ni ndakwenda twamahe mburi ucio ni turikitie na gutire mundu ngiuga mundu mbukite tutimunenete mburi yake tutire twariganirwo ni ofa iria tumaheaga atwagura broti nya tukamahe broti imwe free kuri mundu uranjuririe ati tata nywe guku by the way ai nake na ni agoka muthenya wa rucio nigetha ndimuonie mugunda wake anjirire atiriri ndari atikia kiundu kiu ni kiama kina riri amukirire title ciothe ithano riu onawe kawegere mweke wa kwigira broti kugwa Terrain Africa Properties Limited nigetha ugenda mweke ugo horo nigetha tuinuke mwiroreri wakwa ni thengio muno haria hothe uri ni undu wa gututhikagiriria na gutunyitirira andu a Canada ndiriganagirwo ni inywe ni ngumugeithia muno na uria twarikanaire tugutirithania na inywe tutongoretio ni muheshimiwa Lydia Nyakeo oguo no guo tugwika tuguthie na mbere gutirithania na inyu andu akana ndani makona special offer no ni ngakwira tutari mitambo-ini thank you so much asante sana wege na mweke wa kwigera ka froti guku wa Terrain Africa Properties Limited no tugudakwira namba ya CEO wa Terrain Africa ni 0713 64 22 21 ona wegera ka mucie gaku wegera ka mugunda gaku wegera na nguniko maundu maku mathi na mbere kurwo makiagirira thie na wega tiguo na wega raria thayu tigire kindu makonana ni Jesongo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni wega nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu uria uthite na mbere kunyitana hamwe na ithi kuma hinde twambirie mwaka wa 2023 ni Jesongo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu mwaka uyu wa 2023 nitutete gwika maundu maingi muno tugakira andu aingi nyumba nyingi makiri uria twabangite na ni ngwenda gucokeria mafans othe angwe wa Karanja MC TV ngatho ni tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithi inyi mwitikagira gutuhoera gutuhe mbeca nigetha tute gukorwo twika project icio ciothe ni ndamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo ucio riu ni twakinya mwisho wa mwaka uyu wa 2023
tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ota mutugo ta family ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV the Mũrĩo family ni tugaga tukihinga mwaka ni tugukorwo atuga andu aria matari na uhoti wa kwigurira Christmas na njira ya gukorwo tukimatuga na mitu na micere na cukari nigetha mahote gukorwo makria Christmas na njira njega na niho tukorwo tuna mubango witagwo adopt one family for Christmas uguo ni kuga atiri ati we wi hau uri no hote kuga ati kwina family imwe karia Christmas ntondu waku utuhe uteithio ucio ni atote uko twikinyira andu ingi mutura kungituteka ni atotuko twikinyira mituri andu ingi mutura kungituteka no tugurire mutu no tugurire cukari no tugurire mucere kuringana uria Ngai akurathimite tondu turathimite undu ngurani ni atote uko twikinyira mituri andu ingi muno turia kungituteka namba yitu ya gututumira uteithio waku ni 0794 308 645 nigetha tuthina mbe uko tukihutia mituri andu ingi muno turia kungituteka. Merry Christmas and a happy new year.